morning, Roshini Rwega kohana atia mwana witu ni thaa ithatu cia rucini kuma haha nginya riri handa thaa thita tugukorwo tugitwarana moja kwa moja twi nawe ni wa Gicua Kariuki gakuririkania guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri na tugigutangathira imwe kwa imwe kuma mucii munene wa Kenya Nairobi DSM Place na ngakimenya kuguri ni kwega na maundu mothe ni mega na ndakwirire ukirage ukenererukite tondu Ngai niwe ukuheaga mihomo ya muoyo umuthi ndirenda gukwira uhoro uriko tutanathie na mbere na gukorwo tukurirwo maitho ni virus ino jongi no ndikiri na hinya gukira Ngai nguririkanie ati arenda ukorwo kiohanira na ni ugukorwo kia babatira angikorwo ndugukuonia mirigo angikorwo ni ukuohera mundu ucio ngi wi mbere yaku kana wana guturithia wana gwika maundu moru magigi na gikeno kia Ngai kiumanaga naki ati mitheko ya Ngai kana raha ya Ngai kana smile ya Ngai yumaga kuri we wohagira mundu ucio ngi utangikorwo akiohereka ati Esau na mundu gwitwo Jakobu acenjaniria Esau munyaka wake riria ithe atumumanire na ni athire bururi wa kuraya nake akeigua gucoka mucii na riria acokire mucii ni endekeire Esau marua akimwira muru wa maitu ni ngwenda gucokoroka nake Esau akimwandikira marua akimwira ni ngagutunga na thigari makiria girinya kana girinya Esau Jakobu eciririe aguka na thigari muhaka-ini na nigetha manine na akihariria o kiria gikaumana na riria akinyire muhaka-ini akiona Esau na thigari ciake ri akiiga ciana ciake kando na nigetha itikaminjukirwo ni thakame no riri uhoro uria wari munene ni atiriri Esau riria onire muru wa nyina Jakobu ateng'erire nake Jakobu ehereirie kuhurwo akimuhimbiria akimwira utuire ko muru wa maitu na ni ngumicite muno mama na ni ngwendete muno nie na thigari ciakwa ni tugugutwara o nginya mucii na nigetha uthie ugekenera we wikaga atia andu aria mana kuhitiria we wikaga atia ariu na aria nyukwa acio wonaga makumenete makiria we wikaga atia kiu nikio gigutuma wikaikare hau wambararirio ungiheo neneri raiciri ungiheo unene uigwo moko-ini maku ri ungika thu ciaku atia wiciragia ungiciika atia meciria mau maku nimo megutuma wambarario kana wikaikũrũkio. Glory to Jesus. Tuohanire family iria itaranagiria brother na sisters iria mataranagiria mundu watumirio futwo wira kana watumire mwana waku age kamweke handu kana waririe undu muru iguru riaku ucio niwe gutuma urathimwo kana wage kurathimwo. Reke tuohanire na nigetha gikeno kana githeko kia Ngai kiumanage na miturire itu. Ni njui ni hinya muno no ni ngukwira atiriri angikorwo ni ukumenya ni wohani ukumenya ni woheire mundu ungimuhoera agie ngari mbere yaku nake Jesu ni agakuhe noru mbere yeyo tondu wa kumwenda. Good morning tugukorwo tugithi thiini wa data ngakuririkania ati no ukorwo kinyitanira na ithuĩ thiini wa nenda citu cia utamburukia nicio Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter. Na ningwenda gukorwo ngiririkana njamba imwe haha andu matakoragwo hihi tumaririkanite na ni join tugucokereria na nigetha twambie kwaranirie nao. Kameme TV Kenya gutonga family githie na mbere na gukorwo ngima igakuo nyambiririe na mundu gwitwo Gathua Skylink uria gwitwo Karau Gathu kuria Karau maraugire atia by the way matiangi mwisho mena mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe maramwiririe atia kwina rami kana ni atia Wajoki group admin Wajoki na mundu gwitwo nani mwingine Gurawathika Alice Rispa mundu gwitwo nani mwingine Eunice Githogori Gilbis wa kuria Seattle. Good morning Gilbis kohana atia kama wa Chapo kiama wa Kirima wa Thugunoi wa Trench Coat wa Keirua Munera wa Monica wa K South wa Jirwa Doro wa Werufundi wa Thitima wa Ithera Kajo Gasi Backward Never mundu gwitwo Matthew Kings mundu gwitwo Jenny Shiruka BK Gakina Gofu Anita Baby na mundu gwitwo Mithamo wa Dudu Esika Supu Samkush John Nyox wa Kefas Guoderu wa kwa Mathori Gladys wa Subukia Gicuru wa Kahoa-ini Raini mundu gwitwo Matu wa Ndevu Gicuru wa Kahoa Jerry Gathuri kumande ya Baba Ben Wairimu wa Digital Masi Baby Kimwanya Darwa Amazon D Chosen Joki wa Saimo Sami wa Hellsgate Pasi Alisa mundu gwitwo Masha wa Nax Zakayo Sheikh
Shege Dr. Yule Mpole waige kiro Garoya Karaja Shege wa Cookies wa Garenya Kairu Munyiri wa Waya Martin Karogo Joe Modia Gladys Dugi Mwaniki wa Hana Mire Benson Margaret Mwagi na Alicia Alice na Gege. Good morning kohana tia maudu ni mega tokoro tugirithine wana bana nigetha tukoborwo tukimenya fururi uregari uratia thingima iregari uratia ogithie na mbere na kuona ati kuringana na namba iria ciikirirwo guku muthenya waira mathaa matanyiheire 24 andu angeigana ni mweri 33 ni marakorirwo makioneka no thingima kuhana uguo ati andu aria mekireirwo mukonde gukorwo makire na coronavirus kana virus ino ya COVID-19 ni andu milioni 8 andu 18,908 ni andu aria mekireirwo kana mekiretwo muhori makaingira mafuku ma gukorwo makire na murimu wa COVID-19 ikuo thingima ni ikuo 1,439 239 andu 204 nio andu aria mekirirwo gukorwo makuite thingima kumana na murimu uyu wa COVID-19 tugithie na mbere na hau thi nigetha ukorwo ukiona andu aria meki kana mahonete andu aria mahonete ni andu milioni 231,648 andu milioni 4,231,688 ni andu aria makoretwo mahonete kumana na kinguki gia COVID-19 na tugithie ona mbere na thi nigetha tukorwo tukirora ministry ya ugima wa mwiri turuge na tucokererie guku bururi-ini na nigetha tumenye ministry ya ugima wa mwiri irauga atia ministry ya ugima wa mwiri irakiuga atia maundu megie COVID-19 tukirora in 24 hours kurari na samples 3,365 andu aria marathimirwo murimu wa COVID-19 na so far andu aria mathimitwo guku bururi-ini ni andu 118 andu 701 aria mathimitwo kukinyagiria umuthi murimu ucio wa COVID-19 muthenya waira under 24 hours surveillance jugeta mutahiba kagwe andu 133 ni marakionekanire makire na murimu ucio na mbere irakorirwo igikinyeria andu 3,727 andu aria makirwarite murimu wa COVID-19 gutikinyeria o ndagika eno andu 33 muthenya waira ni marakionire mahonete andu 1,286 ni marakorirwo marekereirio na mundu umwe ni arahurukire andu 100 ni makire na thina andu aria magikuite na makahuruka kumana na murimu ucio wa COVID-19 ni kuringana na ministry ya ugima wa mwiri tukirora ni atiriri andu 133 aria maronekanire kwa rungu rwa mathaa 24 gukinyiria riu magayanio andu aria aingi muno muthenya wa ira Mombasa ni irakiririe Nairobi na ni urakiona andu 61 marakiumire county ya Mombasa Nairobi kurari na andu na cases 53 Kilifi andu 7 Busia andu 6 Kiambu andu 2 Kajiado na Ikuru Murang'a na Kitui ni mundu umwe na ni kumana na ripoti iria neaniriirio kuma kwa rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri tukirora uguo ni tukurora andu aria mahonete ni andu 33 makarekererio kuinuka na so far the total number ya andu aria mahonete ngai arogocwo ni andu 1,286 andu aria makihonete andu aria makuite ni mundu umwe andu aria maragikuire na ciothe ikuo cionganiririo hamwe marohuruka kwega kuraga na imeria matuini ni andu 101 aria makuite muthenya wa ira ndarikorwo ngikwira Mombasa ni ratongoririe na andu 61 Nairobi andu 30 na andu 53 Kilifi andu 7 Busia andu 6 Kajiado mundu umwe Kiambu andu 2 na Ikuru mundu umwe Kilifi mundu umwe Kitui mundu umwe na Murang'a mundu umwe andu acio othe na ndiragikuririe na mbere na gukwira ni athuri matongoretie kuringana na uhoro ucio wa gender athuri marari 93 atumia marari 40 mundu uri urari munini muno arari kana mundu uri urari munini muno kimiaka ni mwana wa mwaka umwe na mundu uri urari mukuru muno ni mundu wa miaka 70
Tugithii na mbere o ndumwe ministry no irathii na mbere na kuga ati andu aria othe marari na ndiraririkana ngithii na mbere kwira athuri ati 93 out of 133 people marari athuri, andu 40 marari atumia, uria mwithi muno kana munini muno arari na mwaka umwe, na mundu uria urari mukuru muno arari na miaka 70. ni kuringana na ndumiriri iria enengeranitwo ni ministry ya ugima wa mwiri rungu rwa mathaa 24 kuringana na ithimi iria ciikitwo cia andu 3,365 kumana na uhoro ucio wa guthii na mbere na gukorwo tukirwo andu memenyerere murimu wa COVID-19 na bae kinyeria 118,701 mandu aria makoretwo mathimitwo guku andu 3,727 makionekana mena virus iyo ya COVID-19. Good morning. Gakuririkania maundu maige gutiri undu ogwikwa muingi mutirenda rocket science nigetha ndukagwatwo ni murimu wa COVID-19. undu no umwe wa gwithamba moko, undu no umwe wa gwithamba moko no ndungi wa gwikira mask na nigetha gutigirira ati ni wakorwo ugikorwo utari hatikaini ya kuninwo ni murimu wa COVID-19 tondu ikuo cia andu igana rimwe ria anati ikuo nini na tutirauga uhoro wa ikuo cia ng'ombe kana mahiu kana maundu ni muoyo wa mundu uria utangirendire gukorwo hihi akihuruka ni undu wa murimu ucio. Koguo twagirire kurumirira makinya maria thirikari irauga magwikira mask na kuririkana mundu ucio ungi no akorwo akiri na murimu wa COVID-19. Tugithii na mbere nguririkanie ati ni kireka ringi tugukorwo tukiona maundu maingi mandikitwo thiini wa gatheti ya The People Daily. Ni gatheti iria ikoragwo ikiandikwo na wigiririki munene muno makiria, na ngakuririkania page ya keri ya The People Daily ikoragwo ya gukuhe maundu ma guguthekie ati wona maundu maritu maria mandikitwo thiini wa People Daily ni ugukorwo ugithie namba karatathi ga keri ukona mitheko ya andu aria mekaga maundu extraordinary. Ni gatheti yandikagwo na wigiririki muno na ni gatheti ihunjaga muno, koguo riria ugukorwo kienda hihi kuona kamatangatho ka wira opportunity ho tender ciho ikoragwo thiini wa gatheti ya The People Daily. Na riu wona kindu kiria gia gukena ni atiriri, People Daily ni rigukagira thimu-ini yaku hatari marihi, na People Daily ni rigukagira thimu-ini yaku hatari na application ya data, hatari na registration, hatari ginya na data, na ndukwenda ginyagia app ni undu wa kuamukira gatheti ya The People Daily. Riu ndenda gukuonia makinya maria ukurumirira na gukinya muthenya wa Wednesday ni ngakorwo ngihe andu atatu o gikingi na nigetha makorwo makinyonia kana makithie itheru magitiga itheru mathie thiini wa People Daily na nigetha marehagirwo uhoro o hau maikarite. Ugwika atia nigetha wamukagire gatheti ya The People Daily thaa 10 gikinyo gutha ugakorwo wamukitha thite gikinyo gwo koragwo wamukirite copy yaku ya The People Daily. Thie thiini muini yaku o dial star 550 star ucoke wandike 4 wandike hash jokere ringi thie thimu-ini yaku o dial star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash arafu utume na nigetha wamukagire copy ya The People Daily. Gatheti iria tendagio na ndiri marihi na koguo niri gukinyagira ona mucii kama ugitari watumaini kuma kaunti ya Nyandarua. Ni njui gutire farana ni uturaga uriti atiriri atiri gatheti ya The People Daily iri ginyagira atia ino haha moko-ini maku thimu-ini yaku star 550 star 4 hash arafu ni uria mukagira thimu iyo na ni powered by Safaricom. Kanti Safaricom kunyitaniri na Media Max magagikurehera gatheti ino o thimu-ini yaku oguo utekunid application, utekunid data, no utekunid registration. Andu a Nyandarua iyo gatheti ndirakenire muno ngigwa andu a Nyandarua ati nokuo kundu kuria gutari kuragia COVID no ngakiuga atiriri Ngai arogocwo no gitumi kinene ni atiriri matakiumaragaraga mekumagara mathie kuna gutire bara mutitwikirire bara mani andu aitu nigetha andu aitu makahona muthenya umwe makaumiria waru me mucii wakiurire Nyandarua bara cia thukire mekumira mathie kuna ne blessings in disguise but no riuri makire mucii matikunyitwo ni corona no rucio magayukaumiria mirigo yao naki magete kumira na kumagara magiteirwo ni Ngai no muno magaga kumagara ni kwaga barabara. Wataenda wapi na broker nicio umagarageria mirigo igacoke karia thithino yao muthenya umwe Ngai ni ago kana ni ngota kumenya ati thirikari kwanyitaniri na President Uhuru Muigai wa Kenyatta twamuthaitha andu a Nyandarua maririkanwo no kundu kuri ukoraga ati andu matithomaga ni undu thukuru cie kuraihu muno in 21st century
andu maiguire andu a Nyandarua tha. Thank you Matiang'i na mundu gwitwo mutahi wa Kagwa minister wa gima wa mwiri ni urakionire thibitari hatiri kwina manyumba na gutikiri dawa jigua mundu atwarwo JM ucorakago gatwarwo, but anyway ni tuwe maundu ni mekwagirira na andu a Nyandarua mwisho ni magatiga guthinikanio. Good morning, ni kereka ringi kuingira thiini wa ngatheti citu gakiona ni kereka ringi ria kuingira thiini wa ngatheti citu gakiona mundu witagwo Bazenga ni arikitie gukinyana nigetha korwo mundu kai wagithire ku ndaigatirwo ni corona nginya aria ngukoraga gabanda-ini ukinyua curu ndikuonaga stigma stigma Ndikweherere nikweherera otherwise kuhana atia utika uru wangeci no turathi mutho wega tukigiragia kwigitira no muno hake tuge mundu binadamu no agerie kwigitira na njira ciothe niguo no muno tukuhoya ugitiri wa Jehova amen guoko gwake gugiguru ritu gwatine tukweherera endere ciria kuringana na uria watabiri meciragia gukorwo kuhana ni Africa ni magiite gucia kario kaundu ngai atuhithire hi gakire garatuhe immune ya gutuma maundu maitu makorwo matathararite muno niguo yes koguo we are not kuria tugwiciria ni ati andu makorwo no mehererio scare no tuhote gucoka wira patane precaution niguo tugacokia ngatho gwiciria mheshimiwa karibu na ni thengio muno ni undu wa guka na gwitikira guka kwaraniria na ithue na muno gwiciria kuringana na uthuthuria wakwa we niwe mubungi uria ukinyirikaga na ihenya muno tondu angikorwo ngukoraga gibanda-ini gio curu no wangeci wa mbere ni njitikitie atiriri ni maisha makwa ti gutura kundu gutagwo rufu ni nda guikara ku mundu wa kawaida ikaraga na nigetha mugakorwo mugitwarana ona ukahota kunyitaga network ona ukahota kunyita network ya maundu maria mathana na mbere no riu ingikorwo ndithia Hilton ni ngiru ngicikagia guku ocio hau hatiri undu mwega otherwise tuoka nigetha tukorwo ugituthathaurira maundu maria mandikitwo thiini wa ngatheti citu ndiganu no nyende ukorwo ukigeithia muikari wa gwaku na hindi mu Kenya o mothe handu aruma tondu ni magituonaga nginyagia nja wa itoka cia Kenya umere wako namna gani ukimaririkanagia ona gutuika ndikiwika kuri mundu utagikuyu ukimaririkanagia we wa mwena uriku Bazenga. Thank you wangeci ni mweke ucio na reke njoe mweke ucio nyambe ngeithia andu akwa gicigo kia Embakasi North na aingia ono korwo tutikoretwo tuonanite kuma githigatho giki gia corona gia gikorwo gikihiririe muno no ne njoe ni tunyitanire nao muno na makiria makorora andu aria makoretwo mahatikite muno hinda riri ni undu wa ukorwo ati kwina family koretwo citekuhegia kuria na ni mui wega andu akwa ni tunyitanire na inyuĩ muno ucio ati gutiri family iria cikoretwo tekuhota tutakoretwo tukirora na ona kiumia giki no tuguthie na mbere kumurora kiumia giki githie guthiririkira no tuguthie na mbere kumuhe irio tondu maundu maya ti mundu wa marehire na ti mundu wendire moke na gutiri mundu urakorwo akihuta ni undu wa kwenda koguo ni tuwe wega mawira ni mahingirwo maingi muno Nairobi na makiria njiguite aria atumia aria marutaga wira irabu-ini na mikaba-ini andu acio gutiri mundu uririkanaga ta mari kuo na ni njui mekuo na mahiure gwakwa na kuria kungi na family ingi nyingi ta iria ithukamaga kuria gwitagwo industry area mafactory makihingwo koguo ni ngoretwo ngimenya kwina mathina macio mang'aragu na nikio ndirikanagia njirani mwema we uriganitie no cio ngi tiga kureka gwaku gukorwo kinunga gitunguru na ndungiguira tha ucio murigainie akarara kiuma miegu muririkanage onake tondu mana mahinda ma kuiguanira tha na nenguga ati ona aria maratwirorera kuria icigo-ini cia diaspora na bururi wothe ndamugeithia rucini rwega ndakimuria tunyitanire hari kurora magatheti na gukimenya maria membere itu. Haya tukwambiriria na ngatheti ya The People Daily na ngakwira maundu maria mekirirwo thiini wa ngatheti ya The People Daily ni ati kuria thingira wa iregi ni kurakorirwo gukingira mugeni utari mwega na ni mundu gwitwo COVID-19 virus no kuringana na ndomiriri iria ekirirwo ni ati gutiri undu kana president na family yake makiri ega o guku nakuo andu aria maraingira na makiuma kuu magagikorwo hihi makinyihanyihio na namba yaku mundu gwitwo Bazenga. Ni ati gikiri kionereria gia kuga ati mundu mugeni uyu witagwo coronavirus kana covid gutiri gituri atangihota gutonya koguo gutiri handu hangirwo ni safe
harĩ virus ĩno na nĩkĩo nĩkĩonereria gĩa kwĩra mũndũ wothe handũ arĩ nĩ wega kwĩgitĩra tondũ warega kwĩgitĩra we mwene ndũgeterere atĩ he mũndũ ũgũkũgitĩra tondũ angĩkorwo virus ĩno nĩ gũtonya State House nĩ tũkũririkana tũrarĩ na history ya kũrĩa UK Prime Minister wa kũu nake ahutĩtio nĩ nyamũ ĩno na atongoria aingĩ mũno a mũhuro wa riũa nĩ kuga atĩ ĩno nĩ virus na ndĩrĩ njĩra ĩtangĩũka nayo tondũ ĩno ndũrabatara atĩ ũkũgwatio nĩ ũrĩa mũhumbĩrĩte nake mũrĩngĩti nĩ ũkũgwatio nĩ anybody anywhere koguo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhũga na kwĩrangĩra na nĩ wega atĩ onakorwo bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria mawĩra na lockdown nĩ ikũhingũrwo tũmenye atĩ wĩna kĩhoto gĩaku we mwene kũmenyerera muoyo waku na njĩra ya kwĩgitĩra kũrĩ njĩra iria ciothe ingĩkũrehera ũgwati wa coronavirus na nĩ wega tũmenye atĩ ũhoro wa kwĩragwo wĩkĩre mask ti kũringĩrĩrio no tigaye gwĩkĩra atĩ harĩa mũthigari arĩ atĩ nĩgetha ndagakuone make sure atĩ we rĩrĩa rĩothe wĩna mũndũ ũngĩ mũrigainie mũndũ ũcio ndũĩ na kana nĩ virus holder koguo ndũngĩmenya nĩkĩ akuĩte na nĩwona nyamũ ĩno kũrĩ na andũ matarĩ na symptom atĩ nyamũ ĩyo ĩkirĩte o thakame-inĩ na ndĩraria na ũguo ũgeciragia wĩna mũndũ ũtarĩ mũrwaru tondũ ndũrona virus symptoms koguo andũ aitũ mũmenyerere atĩ nĩ wega kũmenya let us keep precautions atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩroiga na ministry ya health ĩratwĩra tũikare tũmabuatĩte kinya rĩrĩa tũrĩkorwo nĩ twahinyĩrĩria nyamũ ĩno biũ tondũ ndagĩka ya mũico wa ngeci ndĩmwĩra corona ĩgũkorwo ĩ thutha na ithuĩ twĩ mbere tondũ nĩ hĩndĩ tũtoria nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haya tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ icio ingĩ tũkorwo tũkĩrora ona ihenya na nĩgetha tũcokereirie ngathĩti ya The People Daily, ngathĩti ĩrĩa ĩtongoretie nĩ ngathĩti ya The Star. Maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star kĩongo kĩa mbere kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ: mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka kana mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi maya gũkorwo nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kabineti ya kũria kwa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kwa Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta. O karatathi-inĩ kau ka mbere gagagĩkorwo gakĩandĩka atĩ o hau mũico nĩ ũrakĩona wacũthĩrĩria nĩ ũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Vice Chancellor wa UON agakiuga atĩ niĩ diary project ya Deputy President William Ruto ni agithiĩte na mbere na kuga ni diary project kana diary mũbango wa Deputy President mũndũ gwĩtwo William Ruto na nĩguo agĩkoretwo akiuga thutha wake nĩ ũrakĩririkana marĩ na maũndũ maingĩ magĩthiaga na mbere. Karatathi ga The Standard, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo kĩongo kĩa karatathi ga The Standard nĩ atĩ nĩ gavana mũhagũre wa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria haha na njĩra ndaya na mũndũ ũgwĩtwo Bazenga kana gakuya nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ mheshimiwa nĩ akoretwo agĩthiĩte na mbere na gũkorwo na njahũ igĩrĩ kana andũ kĩama kĩa kũrĩa mwena wa andũ arĩa marũmagĩrĩra Raila Amolo Odinga magagĩkorwo na marĩ na mĩaho erĩ uge wĩgĩmainie na mũrũgamo wao kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa mheshimiwa Waigũrũ. Karatathi ka The Daily Nation marakĩgayana kĩongo kĩhanaine na ngathĩti ya The People Daily tũgĩcokereria gĩa atĩ kũrĩa Thingira wa Iregi nĩ kũingĩrĩte mũgeni ũtarĩ mwega no nake family ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta makĩrĩ chonjo Ngai nĩ amagitĩire na nĩ tũronire nake mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga mũthenya wayo agĩthiĩ gũthimwo na kĩheo certificate ya gũkorwo ndarĩ na COVID-19. Tũcokererie ngathĩti ya The People Daily na ngũririkanie no ũmĩamũkagĩre hatarĩ marĩhi kũgerera *550* 4# ugacoka ugagituma ndũmĩrĩri. Twambĩrĩrie mheshimiwa kĩongo kĩa ngathĩti ĩyo nĩ wakorwo gĩtũtarĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai akũrathime na wauga nĩ gwĩthamba gwĩthema na kuona no we ũtarĩ ũgakĩoya mũndũ ũcio ũngĩ takĩrĩ na COVID-19. Kia o hau igũrũ nĩho ndĩrenda tũikaikũrũkĩrio nĩ bwana director witũ handũ hau hakĩandĩkĩtwo ũhoro wa Senate ũhoro wĩgiĩ mũmbunge gavana mũhagũre wa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Tũgakĩona nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo karatathi ka namba 7 ka ngathĩti ya The People Daily, ũhoro ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio wa Waigũrũ. Uge waku kumana na mũrũgamo wa andũ a Kirinyaga nĩ ũrĩkũ na hihi wa Waigũrũ nĩ ũrĩkũ mheshimiwa? Wangeci nĩ wega kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩcukĩrwo mĩtĩ nĩ makĩria ma 2/3 ya kaunti yake arĩa metagwo county assemblies gũtarĩ na thitango ĩturĩte andũ acio kana makona nĩ kũrĩ maũndũ matarathiĩ na mbere ta ũrĩa watho wagĩrĩire gwĩkwo. Na
nitukoretwo tukiona magatheti-inĩ tondu nie ndikire wa Kirinyaga nĩ guthoma thomaga magatheti-inĩ na gakirorera media na gakiona thitango iria makiria citengemanĩtio na ngona ati nĩ koretwo kwina maundu makoretwo mategũkorwo magĩthiĩ na njĩra njega ugakora gwĩ kambuni yaheirwo wĩra ikĩheo wĩra wa makiria ya milioni 50 kambuni ĩyo ndĩarĩ registered kambuni ĩyo ya registrwo thutha wa gũkorwo hetwo wĩra which is criminal kuhe kambuni teyo wĩra ĩtarĩ registered tondu gũtirĩ kambuni yagĩrĩire kũheo wĩra ĩtarĩ registered. Yes. Number 2 kambuni ĩyo ĩgacoka ĩkaregistrwo after ĩkaregistrwo na rĩtwa rĩa kũu mũciĩ kwa governor na makiria rĩkorwo rĩrahutania na mũriũ na kuma hau ugakora kambuni ĩyo thitango irauga nĩ yarĩhirwo na ndĩrĩ kawĩra yarutire ground. Koguo rĩ angĩkorwo nĩ ma tondu angĩkorwo nĩ kũrĩ wĩra mũrute nĩ ũkĩagĩrĩire kuoneka na angĩkorwo nĩ ma payment nĩ ciekirwo cia makiria ya milioni 50 cikiumagara mbeca icio ciarĩ cia gũkorwo igĩaka kaunti ya Kirinyaga na angĩkorwo ciarigirie mĩhuko ya andũ kwĩna ũgwati na ngenda kuga angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo corruption na angĩkorwo nĩ ũma andũ a Kirinyaga ũguo marauga na ũguo ma MCA maroiga atĩ payments were done kambuni yahetwo wĩra ĩtarĩ registered niĩ nguga atĩ ona andũ arĩa magĩtuĩragia arĩa honge cia ciĩtagwo agencies iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩka investigation nĩ icereirwo tondũ rĩu tũtingĩreka guess work. Yes. Mangĩratwĩra it is true kambuni ĩno nĩ yahetwo wĩra ĩtarĩ registered kambuni ĩno nĩ yarĩhirwo na ndĩarutire wĩra koguo twĩrwo kĩhoto atĩrĩrĩ ũcio wakĩrĩ mwene kambuni rĩ mbeca agĩkĩrire mũhuko atarutĩte wĩra ndagĩcokeria andũ a Kirinyaga koguo twakiuga na njĩra nguhĩ atĩ angĩkorwo thitango cia mũthemba ũcio nĩ ciama na ti mũndũ ũraigĩrĩrwo nĩ ena case to answer na koguo senate ĩna wĩra wa gũthuthuria ndeto ĩno na kũ make sure nĩ mamĩrora na kabirũ na moe ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ hoto gũkĩra namba mũgwanja nĩgetha ngũrie ciũria citiganĩte cia ũhoro wĩgiĩ wa igũrũ na nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere nĩ page namba mũgwanja reke twambe tuige kau mũhahio nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgathandũrĩra mwena ũyũ wa page namba mũgwanja tũthiĩ page namba 2 nĩgetha ũhutie na ihenya kĩongo kũrĩa mwena wa Machakos governor no arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩthiĩ na kuga atĩ makinya marũmu no megũthiĩ na mbere na kũigĩrĩrwo no wĩra ũrĩa kĩongo kĩnene kĩa namba 2 ya ngathĩti ya The People Daily nĩ atĩ kũrĩa kwa Maraga no kũrathiĩ na mbere na gwakana mwaki Maraga agĩthiĩ na mbere na kuga kũrĩ na video irathiũrũrũkaga ikiuga nĩ ya kũmwattack na mawĩra make na agakiuga president kwaga gũkorwo akĩhĩtũkia propose kana marĩtwa marĩa mendekithĩtie nĩgetha makorwo makĩhĩtũkio ma majaji 21 nĩ gũkorwo gũrakorwo ũkĩmũremithia hihi uge waku nĩ ũrĩkũ Maraga nĩ haro ĩrĩkũ makĩrĩ nayo mũto wa mbere reke njuge judiciary nĩ koretwo ina mararimuko na nĩ wega kũmenya atĩ ũngĩigua mũndũ ũrakaya no nginya korwo he andũ arakorwo mũhihinye na kĩratu kĩmenyagwo nĩ kĩrahihinya mũndũ na mwĩkĩri nĩ ũmenyaga atĩ nĩ kĩramũhihinya koguo rĩ Maraga tondũ nĩwe chief justice mathĩna marĩa mangĩkorwo me judiciary nowe ũngĩkorwo spokesman wa judiciary koguo thĩna ũrĩa ũngĩkorwo kuo nowe ũngĩhota kwaria tondũ angĩgĩkira nĩ kuonania the whole judiciary no ĩkorwo in mess na ogo silently gũtekũmenyeka nĩ ũkũririkana Maraga akĩrehe case yake akiuga budget maraheo budget sliced budget itangĩhota gũkinyĩria services kũrĩ magoti marĩa makoragwo namo metagwo magoti marĩa makoragwo me mobile courts kana magoti marĩa majaji magaraga gũthiĩ gũikara thĩ magoti ma kũraihu na ĩkorwo kĩrĩmu yake akiuga nĩ wega gũkorwo tũ consider atĩ but nĩ magĩrĩirwo judiciary nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩfacilitatwo nĩgetha ĩhote kũruta wĩra na nĩguo nĩ kĩhoto tondũ ndũtingĩigua atĩ igoti nĩ rĩkũruta wĩra na rĩgacĩrithie wĩra na twĩna backlog ya macira na tũtira enable igoti kana judiciary nĩgetha ĩhote gwĩka ũguo na ndaiguire Maraga agĩteta akiuga atĩ kinya mawaziri makoragwo na Mercedes Benz anganao nowe ndangĩgũrĩrwo ngari teyo ngakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo
nä kå rä kä ndå ta kä u githia na mbere no wega kå rora na judiciary tondå independent horo å cio wa Mercedes Benz mheshimiwa nä wandangire tondå wa rä rä ithuä tå rarä rä ria å horo wa macira ma må ndå watinio in fact mwaraga å kä te wega må no nginya rä rä ahutirie Mercedes ingä iguo nake hau nä oka må no wangeci gå tirä ngari tangä gå kua na ngari yothe no heane service we tondå ndå raga nguonaga gå kå na ngari itarä federal Mercedes mokagä ra it's neither here nor there koguo no kå rä maå ndå marä marä agä rä the contentious issue nä andå aya andå aya mirongo å nä atä kwä na issues iria arä cia kuga atä kwä na majaji 40 matuä vetted na må ndå å rä a wagä rä kå appoint andå acio nä getha maingä re wä ra nä president na akakiuga atä nä gå koretwo kwä na thina wa go solve problem ya magoti na backlog ucio ni reke ngoro ngũyũrie kiuria uhoro wa kiuria kiu na hihi no ukorwo kinjokeria president ndagirire gukorwo akirora angiona hena a questionable judge kana judge umwe wanatua macira uru kana wanakorwo akiri thiini wa mafuku maingire ndagirire kwamba go take time kana ara insinuate no nginya mahitukio uguo matekurwo mutu wa mbere ni ati president ena rutha rwa gukorwo nake akiruta wira uria mwagirire wa uthurima na guthurima andu acio makoretwo mahetwo opportunity no uria kihoto kiagirire na uria watho agire kuruta wira andu matekwenda gukorwo magikinyanga na kiwatho president ni agire kwa ikinya ria kwamba kwa appoint andu na out of acio appoint aikorwo he mundu uracukirwo na kuma hau nyamu etagwo akainitiatirwo process ya mundu ucio gukorwo ati no akorwo akirugamio wira ko to process iyo iho no ndungihigiriria andu othe 40 gukorwo magithie kuheana service to no urugamio wira ucio wa judiciary koguo ni wega gukorwo ati tutiri na ngucanio ya executive na judiciary na nguciria andu acio ni andu mangikara thi tondu maraga no ahote gwikinya state house na unanire njung'ona munene na maiguithaniria atiriri tugwika no tatwire tondu wi mheshimiwa na wanakorwo kundu ri uhoro ucio ni undigithagia riria twamuona muikarite mucemanio na president Uhuru Muigai wa Kenyatta tukona deputy president na Uhuru Muigai wa Kenyatta kana mutongoria ungi nongi ugicoka ugeta andu a mohoro kuga ati nie no nyende gwika ati na ati niki githia na mbere ni time matonaga kana monaga guka maraga kuri rimwe tumuonaga maikarite na president na tirimwe ni kure mu andu maremagwo ni kwaria kana guthiaga ati wambere reke tuge wangeci kuri o undu no na hinda ria guo ndireciria opportunity ya maraga ukorwo amionete ya guikara thi na president nigetha mariririe horo wa majudges ni ta mweke ucio koretwo wagite tondu ndigwicira no akinya handu ekurugama akinye atuike outburst ya gukorwo ni eguthie kuri press conference onete mweke akaga kuhuthira koguo kiria tungiuria ni gukorwo hi kwina softness na ya kana flexibility yoria maundu gutwo maraga tondu monaga is a holder of a big office in the land the president is head of state na ciere no muhaka ikorwo ikiruta wira ni ciega ithatu hamwe na bunge na ciothe ni wega kuruta wira in tandem koguo ni wega ithu tutiagire gukorwo tukiona andu aya magikaniria moko in public twagire gukorwo ati maundu mao magicufwo silently in house na koguo uria ningi hoya ni nyumba icio ciere mechanism yoria meko address problem uria at hand na address iria gutiri undu njogu na maundu macio no matuike riso karatathi ga keri o hau thi na ndikwenda turugirire gegututwara nginya bururi uria wa Baruya ati kuria thiini wa aria mandikithagia ciama ni marakorirwo makihold o hanini kiama gia Ford Kenya ni undu wa mateta ma mundu gwitwo Moses Wetangula uyu uwonaga atia Musalia Mudavadi Moses Wetangula kuria Baruya-ini gukoragwo guikarite atia na thina wao ukoragwo wi uriku no ndigwicira gwi thina bururi uyu no wa multi-party na ciama nyingi itiri handu ciakinyite gekirwo limitation ati twagire gukorwo na ciama 20 kana 30 koguo ri mundu wothe kuigua ati ena strength ya gukorwo na kiama kingideliver utiri mundu ngimugiriria fatani akorwo ni acompliate na watho nage kama undu maria watho wa Kenya ugite uhoro wa Ford Kenya ni turaririkana ni aciarite ngitagwo New Ford Kenya na New Ford Kenya ni ameririo tondu niyo yakiria ya speaker wa Senate umuthi na tukakimenya no ngucanio ari ho ya Ford Kenya nigetha yatukihe kugia na gicunji kiu kia New Ford Kenya no muthi ni ati no turonire riu nayo Ford Kenya na ikuo Sieri na timu yake nao meyahurite na magaikia mundu gwitwo Wetangula tapate leader na ndiracoka ndirona igoti
niria muhe kindu gigitwo a temporary kind of peace ati no akorwo ati no mwona kiama ni kire ngiuga ni ati wo wothe witagwo uteti na ungiona handu hena ndogo handu hau he mwaki turungirora nyumba ya Ford Kenya no nginya korwo hari handu he mundu mithogete na ungirora uria bunge hana ni kurale mundu witagwo mbunge wa Kiminini ni orali deputy chief whip na ni areheririo no uretwo wesieri arahari place ucio koguo ngirora ni kurania ni hakiri timu ireganite na NASA na negi irio koguo tubara tu ni tutete tukirora thiini wa tetie cieri Musalia Mudavadi na hihi mundu witwo Moses Wetangula ni gukira na andu angi okou aria magirire gumakienda gukorwo makioya uteti no ni tuonaga ungirorania muci wa baru yo koragwo hana wa Gikuyu na sorry to say tondu o mundu endaga kwioera gutiri mundu endaga I can be the president kuringana nawe Moses Wetangula na ni joy mwana kirutithania nao wira kwa hakwi mugaikara micemanio na mundu gwito ma DVD kana Mudavadi no agirire gutongoria ruriri ru wa mbere ni ati unless no kavire no united na unite ni ndo kindu gitwo unity of purpose yes gutire hende ruriri rukaria hamwe mutaro ngirora mena kinguretwo oparanya yes ucio no manyitirire muna wa ODM au mena Mudavadi haya na kero Mudavadi ndari ni anokata marageria guka hamwe na Wetangula yes na no turonire njambengi iroigire nayo ni kuikia kiharo itagwo Muhisa Kitui no itura rinku koguo tungithaka gukumira njambe gukorwo irio cigana inya itura rimwe na andu acio tondu ndungikara thi umatare ni ucio ni murimu wao na ndireciria atiriri acio no mangicokania metana gaturu tondu ndirakorire mundu gwitwo mundu wa Kotu aketete mucamario munene muno Kajiado akabanga ri uri akinya kupu icio irekirwo na kuu cia Ford Kenya igwikwo akabanga uri akinya gugukorwo na kingmaker uretwo oparanya riu maundu ma muthemba ucio koguo rugonania kuu kwina haro itahana haro cia giuteti na andu acio wa mbere ithu tutiri ru tungimataithia no tumatheke ithu tutingimatheka wa mbere ni atiriri mena murimu no ithu twi better off why tondu ithuĩ ona tũngĩkorwo tũkĩhurunjũka ũguo tũhurunjũkaga twakinya gũikia kura nĩ tũcokaga hamwe koguo nĩ ũĩ tũhũra block ĩmwe no arĩ mahurunjũkaga nginya mũico koguo arĩa mbara yao nĩ nditũ kũrĩ ũndũ wauga agĩkũyũ nĩ macokanagĩrĩra o ndĩragũra wangĩciona rĩu wona haro ici hana ũũ andũ mareta kĩewereke tangatanga na gũkua kũ mũico twakinya mũico ũhoro andũ magakorwo matuĩtwo cira makauga kura citũ nĩ Ruto kana nĩ Raila itikahewa andũ erĩ ikaringwo mundu uyu mundu tondu mugo hau aciraga kimwe na no hagenagira niguo tugithie na mbere nigetha uthie na mbere na gutoro gituthethaurira tugakiona uhoro ucio wa karatathi gakana ga The People Daily maundu maria mekirirwo ni ati tugakiona mundu gwitwo ODM leader Raila Odinga ni akorirwo kinionaniriria certificate yake no rugano-ini ruu ni handikitwo andu aria magikoretwo makwite tongoria high profile andu aria magikoretwo makwite ni undu wa gukorwo kukua na hihi gukorwo makigwatio murimu wa COVID-19 na ni uragikiona andu aingi magikoretwo makioneka makiri na murimu ucio o guku ugithie na mbere na kwirwo ndeto itagikiritwo mukonde ati Nkurunziza na mami wao na andu angi mutumia wake ni aragirehetwo guku agakani gukorwo hihi ekihonio murimu ucio wa agithondekwo murimu wa COVID-19 tucokererie murimu ucio tondu ni ututaririe na njira njega muno muheshimi wa igwa ngigwita Bazenga ati maundu maria mabata muno ni kwimenyerera no ni tucoke thiini wa economy ya bururi urona ni makinya mariko magirirwo gwikwo nigetha murimi uyu wa haha thi akioererekana kana tutete ikinya rihana atia na tukutake how long gucokereria haria twari mutu mbere ni ati mieri wetatu wa ngeci twakorwo twina king'uki giki kia virus yegwitwo covid bururi ni ukoretwo ucirinkite biu uhoro wige economy na ungicũthĩrĩria ndora itu yacenjagio na ciringi igana rĩmwe tugithie riria kibindi kiu kia king'uki gitanoka na umuthi ndora itu ni hinyiririo muno ikambatira kinya 107 na njira ni gakwira atiriri irakwira effect ino America ndiri handu ndiraigua serious effect on this tondu ndora yao ndikorwo no gututindika iratutindika na kwao no marakua na kwao kuri na ngano koguo ngona uchumi wao ni very strong na gaitu ni very shaky toguo gaitu ni karahurwo na ihenya koguo ni gutwika nganarua na ni njira ya gukwira atiriri ithuĩ turi haraihu
gukorwo tugi sustain na ngenda kuga ongra andu metagwo China economically ithuĩ tukiharuruka ithuĩ turageri kuga ati economy ritu GDP irorete 2.5 nyarari like 6% guka 2.5 ni kugwa piu to ni kuharuruka gicunje Kenya no cio ni gwati munene muno na kuri ngienda kuga ni ati kire kingenetie ni gukorwo ati ni nyonete andu metagwo World Bank andu metagwo African Development Bank andu metagwo AU magitaithiriria bururi uyu na billions of money tondu ndironire mundu gwitwo CS wa finance agithoma budget araugire ni tuhetwo makiria ma bilioni 250 ciego na aroiga ni cia kuhurana na nyamu ya corona na maundu maria mangi mawathe maria marehetwo niki koguo tikuga ati mbeca icio no cia gutwara corona ini koguo effect ici ngiri na effect icio ngini cia kuriukia ta andu aria makuite andu ahoka andu aria metagwo SME tondu ndocio makwarahurwo mawira mao na makuire andu acio mari na tufurisa andu acio magakorwo ati matikahota kuyoya hindi ingi tondu chumu wao withi muno na kejuge na njira nguhiri stoko ciao ri ni stoko ya between 10,000 na 20,000. What is the best system muheshimiwa ya gukinyira andu tondu gikoraga ati ndironire nginya kuri mundu roya fairo cia cionje yake yandika ni kionje ugikora ati mbeca cia corona rimwe ni iratikire gukinyira kuru tondu ciheagwa ndiui what is the best system ya gukorwa ati mbeca ici ni ciakinyira mundu uria ubataritio nici wangecira kejuge system ni ciagire gukorwo ikirutithio wira na in Kenya Republic tutiagire gukorwo tugikorwo ati ni kudauti turadauti kana indo ici ni irakinyira wangeci kana itiramukinyira indo ni ciagire gukorwo igithie expressly to that particular need person no ria ari authorized indo icio tondu wa mbere ri ona ngoro tutina system wingi kibande kira gitagwo giakwa ni giakwa thimu yakwa line yakwa ni yakwa account number yakwa ni yakwa koguo ri ango ne da register na system ni yetikira ni nie da register gutigikorwo ati ni koracoka kuma gakuyo ongi tondu ona ngone gakuyo ongi ndagikorwo account yake niyo yakwa kibande giake tigi yakwa number and the rest ndeciria atiriri tondu twanginyira handu wangeci tukirwo tukiregister number ya tu register number yo tu register ga ndeciria ni number ya gutuma ati mundu wothe wi thiini wa register number yo kahuduma ati thiini wa system ya kiriki uguo nera kurute kaiganebe nigetha wangecia korwo ni wogutumagirwo indo cigethi gwaku direct na number yo ni guhota kuga yes ni wa receive koguo system icio ni twagire gukorwo tweherete githina kia manyuo tondu maundu ma manyuo gutiri ngero matangitugera tuhere mathina macio ma manyuo tukinya handu hetagwo soft kana handu electronic maundu mothe ati ugikondu ni ura master no gacoka uka counter check na system igakwira kana indo ni ciakinyira mwene kana itinakinya nake ucio mwene ena system no hata ko button system yakuga I have received na njire ori to no muthi thina uria wiguo ni ati taru andu acio mara register gwo wangeci maririkia ku register tondu ni andu maraheagwo wira ni macibu makaregister andu aria mekwa icio ngiri nyanya irari cia vulnerable urakora mundu thimu tondu mbeca iria tumwo thimu-ini araheana ritwa ria mundu ucio vulnerable no namba ya thimu akaheana ya mwari kana ya muka kana ya muriu you see koguo mbeca itigakinyira mundu uria vulnerable ciriokaga kwa mundu wa kire registration no cio ni ukorwo tahana ukora na ndigwiciria ithuĩ tũrĩ ngimana rĩ nigetha tukinye level ya ukorwo ati conscience itu ni ritwiraga ni ukora uraya nginya cia cionje it is very bad tondu kinya cia cionje utiri mundu uramaka akiri ndu cia kionje haya tugithikara tari ga gatano ni thengio mheshimiwa ngakiona thiini wa maundu maria maekirirwo ma COVID-19 Nyandarua ni county iria irakorwo igikenera muno gukorwo covid free na ngakiuga thina ni barabara tondu kone mari bara no ndirakiuga ni makirware marauma mathieko wangeci ni wega muno na andu gukorwo mahetwo shahada teo ya kuroti they are covid free they are kuratiri ona magire gucokeria ngatho mucokeria ngai ngatho moiga atiriri ni mangai ni amendete no turenda riri na ucoke menya Nyandarua ni ndathima na njira imwe ta gukihutwo Nyandarua marahirio ng'ombe niguo witikio uguo tondu riri cihire migunda ikagaguri na imbikika kumira mugunda ni undu wale bara ihana koguo ni urire ngiuga nigetha Nyandarua ihote na mbere gutukinyiria irio wega mundu gutungimemia gavana
na timu yaku na thirikari nene nyitanira imutigire Nyandarua ni akinya gacunji kangi na nigetha andu a Nyandarua kiriro kia utu ni bara ndireciria ati ku mundu wagire ukorwo ati agitwira ati ati Nyandarua tu priority niguo kuri kuhoro wa mabarabara tondu muheani wa irio ni era bata wa ukorwo ati ena access cia gukinya irio destination atari na thina koguo ni governor ni it's your challenge arahoka na timu yaku ya county na thirikari nene mutigire andu a Nyandarua ni mwa mahema no Nyandarua ona ndigũcia no mara tondu riri andu aya angi ni marahiuka na makora na makaingira kwao no Nyandarua ndungihiuka ugereku ukunyitwo otherwise thengi ni undu horo cio tugithii na mbere reke ngoro ngikuririkania horo wa The People Daily na ni undu waku kwamukagira ngatheti yaku o hau guoko-ini gwaku thimu-ini yaku hatari marehi manene ati utindagi ukiuga ati ni wathie gwika atia na muno ngatheti ya The People Daily iheanagwo na ni tukoretwo kwina kiriro kingi ati matikinyagirwo riu iri gukagira thaa thita ikagutha ngatheti ikaingira na nigetha ndukaheagwo uhoro ni andu matoyo uria marauga ugwika atia thie thiini wa thimu yaku woe star kana wandike star 550 star 4 hash arafu utume ati wiki atia uthie thimu-ini yaku ukihinya hau uguo call wandike star 550 star 4 hash arafu utume na nigetha wamukagire ngatheti yaku hatiri registration ndukwambiriria kuria uhoro wa kibande ndurabatara application ya gukuria mbeca ndugubatara data uri mikoraga o uguo itwikite powered by Safaricom ugwika atia star 550 star 4 hash utume na ni ukwamukira ndumiriri ya gukorwo gikuhotithia kuonaga ndeto ici uria ciandikitwo na njira ndaya muthenya wa Wednesday, Thursday, Friday ni ndeheanaga gikingi o gikingi gia gukuhotithia ukorwo ukiingira thiini wa mutaratara ucio wa utari na maundu maingi ndiuanga wira gwa subscribe wapi finya nini ndio ukuriwe pesa za wapi ni star 550 star 4 hash arafu amukagire ngatheti ya The People Daily mohoro maya ugakoragwo wina muhaha kwa ati ona riria turaraniria na mheshimiwa Gakuya ni uri huraga thimu wina umenyo wa maundu maria mandikitwo ti ati ukire tukwire uria guthire ucoke wambie kuria ciuria uri ukiraga ugathoma nigetha ukihura thimu kuria kiuria ugakoragwo wina umenyo maundu uria marathie na mbere na guitika guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua twina mheshimiwa Bazenga mheshimiwa uri umwe unyuaga curu na haha mutini ndire ndona ungi no tugithie na mbere tuthie karatathi ga The People Daily karatathi ga gatandatu na ni uhoro ria ngwendaga tukorwo tukiaririria na njira jada nduku twina mheshimiwa na ni maundu megie wa iguru governor muhagure wa Kuria county ya Kirinyaga o guku magithia na mbere na gukorwo metereire motion ya Senate ya uria guthikiririo kwa kiria giathire na mbere njurie kiuria ni turakiona kwandikitwo hena thina munene tondu president ni akiorirwo kiuga simu zimezimwa mwizi wote kana mtu yoyote atapatikana na makosa ataenda nyumbani mundu uria wari kuria nakuo kwa Raila Odinga ni kugayuna kanire mundu uria wari wa mbere kugiriria wa iguru riria arinyitwo na scandal ari Raila Amolo Odinga niwe wokire gutwira mbeca cia kuria NYS nicio irakuona makunia ni uraririkana mundu na riu thina ukiriha thina wa maundu maya mothe me ukiriha wangeciria ke njuge uhoro ni uhoro wina ndugamano nene muno na ungicuthiriria uria maundu marathi ni ati ni gukora Junet muthenya waira ni arahotire kuga very authoritatively ati o matigirekereria wa iguru na arehithite handu arehithite gakona gakuga ati ni ati we na kiama kia ODM ni mabrivete na wathani wa atumia no hatiri handu handikitwo ati tondu mundu ni mutumia ati angituka corrupt kana angioneka na mahitia kana oneka mahitia ati no muhaka agitirwo na mahitia macio make ni gura kuga atiriri Senate ena hida na Senate ithuritwo nigetha ikoragwo igikinyiria ikiro cia maundu maria makoragwo county government na nio mena icukiro ria mwisho ria biringi ya kuhonokia wa iguru kana kumuhagura ni kire ngimera no kimwe wa ngeci ingimera marore thitango iria thitagitwo wa iguru na thitango icio tondu ithu tugicigwa na matu ni thitango very serious koguo nao maci analyze
makorwo nĩ megũkinyaniria kuona atĩ nĩ thitango nĩma ciagĩrĩire gũcukĩrwo mũndũ na mahĩtia macio nĩ mahĩtia angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũratengerio ataiyĩte ona cindano nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo suspect na haha hakorwo hena ũira atĩ mbia ici nĩ ndĩhe andũ makainũkia kwao na makunia nĩ wega mũno tumenye atĩ mbeca cia akorwo nĩ tũgũ safeguard wa igũrũ na dosari ĩno tutigeterere gukorwo tukiharagania andu angi tondu tugukorwo tukiona ni politics theri irahurwo tondu ndigwiciria andu a Raila no moige ati ni mekurugama na wa iguru badi nä ndä ronire akiuga we murugamo wake nä ati nä areciria Senate ina ability ya gutua cira koguo na nä nguga I still believe at the Senate they have ability ya kwithitango ria metha iguru na kumithie thuru na kumirora ati megutua thitango wake niki kiratuma uyu twike undu munene na hindi ya mundu gwitwo baba yao ni ndionire maundu maya maingi mandikitwo thiini wa ngatheti niki uriu wakicino agire kumenya atiriri ungirora thaa ici ni ati mundu gwitwo wa iguru niwe ukoragwo hana taliwe tawa wa Raila Odinga in terms of central politics tondu ngirora mundu na wakorirwo agiakia mwaki wa BBI kuria central na mundu na watũrire maundu Raila riu nĩ twagire kwamba kumurora na njĩra ĩngĩ etagwo wa igũrũ koguo na njĩra nguhĩ acio nĩ andũ marĩ haro-inĩ hĩndĩ ĩmwe tene no mũthĩ haro cia siasa no ititũraga acio nĩ andũ macokire makĩingĩra kabathi kamwe na rĩu tondũ me kabathi kamwe umenye nĩ igũtha inene mũno harĩ kĩndũ kĩu kana ngũmĩta political wing yo ya ĩtagwo ya Raila arugucĩte wa igũrũ thĩinĩ wa central region ekorwo na igũtha itungu mũno wa igũrũ wagweta wa igũrũ horo wa central region kai wa igũrũ you think niwe mutumia ũrĩa strong mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region tu ũrĩa strong no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũteti ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ ũngĩrora line-up-inĩ ya Raila Odinga Omolo Odinga mũndũ ũgwĩtwo wa igũrũ harĩa igũrũ biũ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ukibanga tarũ na ningibanga gwakwa constituency nĩ ngoragwo na timu yakwa ya ũteti na nĩ harĩ o mũndũ harĩa ndĩmũbangaga koguo rĩ ti andũ othe maiganainie kipawa na koguo wa igũrũ na mũndũ mũtambũrĩku tondũ ũngĩrora Kenya harĩa igagwo nĩ andũ a meciragia kinya thirikari ingĩbangwo thirikari atĩ nĩ wa gũkorwo harĩa top player-inĩ harĩa hetagwo executive hau koguo na njĩra nguhĩ rĩ nĩ nguona atĩ mwena wĩtagwo Raila no ahũrane mbara nene mũno silently ona ngorwo ndekuona kuonania we no ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ekũrũgama na wa igũrũ. Do you think nĩ ũreciria president handũ arigĩtwo ũrĩa gwĩka? Wa mbere nĩ atĩ thitango ĩno nĩ thitango ndakũra ĩkũrehe maciaro maita merĩ. Wona wa igũrũ acĩbwo nĩ Senate mbara ya ungumania tũtige gũcoka kũmĩina hĩndĩ ĩngĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũriugaga atĩ kũrĩ arĩa magĩrĩire gũtwarwo na ungumania na kũrĩ angĩ matagĩrĩire kũhutanio na ungumania. Waititũ aratwarirwo nĩ ũndũ wa mirioni 50 gĩkĩrĩtwo akaunti-inĩ gwake ona ti kũiya iyĩte we nĩ mũndũ wamwĩkĩrĩre tũtikĩmenya kana ciarĩ commission no aratwarwo kabakaba no ũyũ rĩ mirioni 50 cithiĩte na mũriũ ũkoretwo atĩ kambuni ĩrĩnjĩcĩtwo ĩhetwo wĩra ona ĩtarĩ registered macio nĩ mahĩtia na rĩngĩ ronene koguo ndĩrauga andũ arĩa metagwo investigators nĩ ecerere na rĩu tondũ investigation nacio nĩ kũgũrũ ikunĩkagwo rĩ koguo ũrũ nĩ ũgũtũkinyia kangĩ gakũmenya atĩ nĩ individual ũhũragwo ti mbara iho no nĩ mbara ya kũhũra itugĩ imwe na imwe koguo ĩno nĩ mbara ĩgũtũkinyia tũmenye yes haro ya ungumania ti haro real no nĩ haro ya few individuals. Tukirora kũrĩa account ya Kirinyaga kũrĩ andũ amwe makoragwo very vocal na nĩ family ikoragwo yuĩkaine ya Wangirici as woman rep nĩ akoretwo very vocal na kwarĩrĩria ũhoro wa in fact nĩwe ndĩronire rĩa mũico akĩarĩrĩria ũhoro wa Waigũrũ akiuga gũtigakorwo kwĩna andũ megũcagũrwo maikarĩrĩre Senate ũhoro wĩgiĩ Waigũrũ kũringana nawe Waigũrũ nĩ mũtongoria mwega? Ndingiuga nĩ mũtongoria mwega na ndingiuga nĩ mũtongoria mũũru tondũ ndarĩ atongoria no ndakũra kĩrĩa gĩothe ndĩroragĩra thomaga ngathĩti ta andũ arĩa angĩ no andũ a Kirinyaga nĩ watongoragia koguo nĩ mamũĩ mũno na tũtingĩmoigĩra koguo ũguo maroiga na kinya tũkona mĩrũrũngano demonstration citarathira iratũhe kĩndũ gĩtagwo indication
ati ni anogu koguo mundu manogetie na nio mamuthurire koguo ni kuonania hena mwaki utaracina na andu acio ti kuguruka magurukite nikihoto kio makinyirite koguo Senate murigo no wao murori ukio wa iguru Kirinyaga ni mukuo yes noguo niguo mathabu ma Kirinyaga maregathe maroiga tugicokereria mheshimiwa tugucoka nigetha ukorwo kinjira maundu megie kai politics icithiaga atia tondu tuonire wa iguru muthenya umwe matwarana na deputy president na makihurwo mbica makiaria na tukiambiriria gukiona andu makiuga andu of course Mount Kenya makorwo makirumana ni wakwirire niwe uratwaririria uyu aria kai cinurwo una kiaria kicinurwo ni ugutwira kai siasa ithiaga atia na gukorwo gwithie atia twina Bazenga na tugithie na mbere na kwariria maundu maria mekirirwo ngatheti-ini citu na muno maria matuhutitie ta Mount Kenya region na nigetha mundu aririre kayo mundu yanageria kayo koguo no nginya wona twaikaririra handu umenye ni gaitu ndugathie haraya guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na nyende tagwa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ndakwirire ndukaneire na ndukanemene hii dunia ni yetu sisi nituracokereria. Coronavirus